Nĩ ngemi ithano nĩcio ciugagĩrwo mwana wa kahĩĩ aciarwo, no ũyũ to mũtugo wa kuonania gũkũngũiya, ĩndĩ nĩ nongorio kana ndathimi mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũyũ, na o ngemi nĩ ĩrĩ ũrĩa yugaga, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka aratarĩria. Magĩkĩrathima mwana ũcio wa kahĩĩ atĩ wa mbere nĩ agatuĩka mũthamaki. Na gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atarĩ na ũthamaki thĩinĩ wake. Na ũthamaki nĩ kwĩyaria. Wa kerĩ nĩ akaruta wĩra na kĩo atuĩke gĩtonga. No wa gatatũ nĩ agatuĩka mũndũ mũgo. Mũndũ mũndũ mũgo rĩ, ti ũgo wa mbũgũ, ũgo umĩte harĩ kiugo ũũgĩ. Wa kana-rĩ, nĩ agatuĩka mũrathi. Na ũrathi-rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa rĩothe mũthuri mũgĩkũyũ akira, aririkanaga ũhoro wa rũciũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mũno twĩyũragia rũciũ mwana akarĩa kĩ? Ũcio nĩguo ũrathi. Ya gatano nongorio-rĩ, nĩ ya ũcamba. Mũthuri ũyũ arauga mwana wa kahĩĩ angĩgakinya gũtuĩka mũthuri, kũrĩ makinya marĩa agĩrĩire kũgerera, kwa mũhiano irua-inĩ rĩake, kũgũrana, ũruti wa mbũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩguo rũciũ rwake rũrũgame. No ĩndĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ tiga hĩndĩ kĩrenda kũriũka rĩngĩ, ciana nyingĩ cirarerwo mĩciĩ-inĩ ĩteanĩirie ũndũire. Na ũndũire ũyũ Wagararwo, nĩguo ndagĩtarĩ Njoka arauga, ũcokaga gũthingithia mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ ya rĩu o nginyagia ya njiarwa cigũka. So nĩgetha tũhote kũ deal na maũndũ maya maratũgia ta rũrĩrĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩmenya. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ marũngo ma mũtũrĩre. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa mũhĩrĩga wake, thĩinĩ wa rũrĩrĩ na thĩinĩ wa bũrũri. Makinya marĩa matacokagio nĩ kuma mwana, kahĩĩ, kĩhĩĩ, mwanake, ka matimũ, kĩambi kĩogotho, mũthuri wa horio, mũthuri wa matathi o nginyagia mũthuri wa maturanguru. Akĩrũgamĩrĩra mũgambo wa kanitha, Canon Sammy Wainaina, Provost wa All Saints Cathedral, ataũrĩte mũthuri ta gĩtugĩ gĩa gwĩtanio nakĩo na kĩrĩa kĩrehaga ũgitĩri na kũiganĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Mũndũrũme kĩndũ kĩa mbere ekaga nĩ kũheana identity. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa African tradition, ona gĩgĩthũngũ, mũtumia ahika oyaga rĩtwa rĩa ũ? Rĩa mũthuri. Why? Identity. Na hĩndĩ ĩrĩa Eve ombirwo, Mũthuri augire atĩa? Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩakwa. Agathiĩ na mbere kuuga kĩrĩkanĩro gĩtuĩte mũthuri mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ o nginyagia mabataro maguo. Na rĩu ũngĩrora society itũ ĩna arũme aingĩ mũno matarenda kũruta wĩra, then ĩyo ti family. Koguo mũndũrũme aheanaga identity, mũndũrũme nĩ kũruta arutaga wĩra. Mũndũrũme nĩ kũmanĩnja amanĩnjaga bamĩrĩ yake. Nake mũtaarani ndagĩtarĩ Ann Wamũratha akauga kũringana na kĩrĩkanĩro, mũthuri nĩwe warĩ kĩũmbe kĩa mbere Ngai akĩũmba thĩ na ombirwo na mũhianĩre wa Ngai, koguo nĩ arĩ kanya ka mwanya karĩ na ũngai. Mũndũrũme harĩ Ngai nĩ kĩũmbe very special. Kuma o ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria, ũngĩrora irĩkanĩro iria Ngai anarĩa na mũndũ, ona ciana iria Ngai eranagĩra ciana cia kĩrĩkanĩro, gũtirĩ handũ Ngai eranĩire mwana akĩheana kairĩtu. Oho akauga rũciaro rwa kahĩĩ nĩruo rũkuĩte hinya wa gũtwarithia na mbere rũciaro. Na mũndũrũme nĩwe rũciũ rwa every generation, tondũ nĩwe Ngai aheaga mbegũ ya gũkua kwendereithia rũciaro rũu. Ũndũire, kanitha o ũndũ ũmwe na mũrũgamo wa atarani, othe marũgamĩtie kiugo kĩmwe atĩ mũthuri nĩwe kĩongo. Ona gũtuĩka nĩ kuonekete riboti itiganĩte bũrũri-inĩ cia athuri kũnyararwo, magathinĩkanio na gũtunyũkithio gĩturwa kĩao, atumia arĩa matũgĩrĩtie ũtongoria wa mũthuri marakenera ũkengu wa ihiko ciao. Reke ngũcerie o nginya itũũra-inĩ rĩa Kanjama Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a mũciĩ-inĩ kwa mwarimũ Timothy Gĩthiga na mũtumia wake mwarimũ Eunice Wanjikũ. Ngumo ya erĩ aya ĩtambĩte thĩinĩ na nja wa itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũiguano ũrĩa makoragwo naguo. Gĩthiga na Wanjikũ arĩa moĩkaine ta ithe na nyina wa Mwangi mekĩranire gĩcũhĩ mwaka-inĩ wa 1981, ũguo nĩ kuga atĩ makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Ngwatanĩro ĩrĩa marauga yambĩrĩirio na mahoya. Kĩhiko gĩkĩ twambanĩirie na kũhoya na tũgathiĩ na mbere ũguo, na mahinda maingĩ rĩrĩa niĩ nĩ niĩ nyambaga kũhoithia, acio angĩ nao magathiĩ na mbere na kũhoithia ona nginya ũmũthĩ. In fact, when we joined, twanyitanire moko tukihoya, and that was it. To date no tuhoyaga. Thiri ĩrĩa nyina Mwangi amenyete mĩaka ĩyo 40 nĩ atĩ mũthuri abataraga kũigwo arĩ kĩongo kĩa mũciĩ, gĩtĩo na kwĩnyihĩrio, nake mũthuri wake akamenya atĩ mũtumia endaga kwendwo na gũthikĩrĩrio. Rĩu mũthuri ndarĩ kĩndũ kĩendaga, endaga o kwendwo na gĩtĩo peke yake, arabu ũkamũheithia ciana gĩtĩo na ũkamũheithia nginya andũ a itũra. Ithe wa Mwangi augire, ithe wa Mwangi atarĩ kuo, ndingĩamba kuga ũũ, reke nyambe terere. Yani akaigua nĩ ũmũhete priority. Andũ matindaga makĩaria ũhoro wa irio, irio ticio mũno ta ngoro ya mũndũ ĩngĩgĩo nĩ thayũ. Irio ici ingĩ ona mũngĩrĩa irio na itarĩ na itarĩ na, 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 na karati kana itarĩ na nyanya, no mĩario nĩ mĩega, ũigua irio igĩcama, irĩ na cama mũno. Mũciĩ ũyũ ũrĩ na ciana 3 na tũcũcũ 9. Nyina wa Mwangi akiuga wĩra wa mũtumia nĩ kũnyitithania ciana ici na wendo, nake mũthuri agatuĩka rũirigo na kũmahe mwerekera amu ngemi ciumaga na mũciĩ. Wa mbere, you become ta ngamu kana thimiti ya ciana na mũthuri, nigetha rĩu ciana ici rĩ, instructions cia ciaheo rĩ, nacio nĩ ihotaga gũ take, tondũ ira take na na ũrĩa rĩu mũthuri arauga. Rĩu nawe wakorwo nĩ ũrenda gũteithia mũthuri rĩ, rĩu ũmũteithagia kahora tondũ nĩ ũramũhe support. Naguo kuona ciana rĩ, tũgaciũragia wendi wao na tũgaikaraga thĩ nao, na mahinda maingĩ tũkahoya Ngai. Ithe wa Mwangi arauga moritũ matiagaga, no ũgwati mũnene kĩhiko-inĩ nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra riũa rĩthũe aigĩire ũrĩa ũngĩ marakara matakwaranĩria. Erĩ aya makoretwo marĩ arutani o makĩrutaga wĩra wa kũruga keki na kũrengithia mohiki-inĩ, makiuga kanya gaka nĩko gacanjamũraga ngoro cia aingĩ na kũmacamithia bata wa ũrata kĩhiko-inĩ. Rĩu nĩ ndugaga keki. One time ndarĩ athiĩ toro akĩndiga ngĩruga. Agũikaragio haha. Aika ona kaba ona akorwo nĩ gũcũnga aracũngĩra haha gĩtĩ-inĩ, akanjũria, "Wanjikũ, nĩ ũrĩkirie?" "Oh, that is good." Ũkaigua tu ona ũkũnogete rĩ, ta wanogoka ana kana ta kũrugithia. Nĩtũrengaga keki nake ona tũkaina mĩgithi na tũkanyitana na tũkoragwo tũgĩconoka, andũ mahoragia ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia kweli, na nĩ twĩkaga ũguo na twĩkĩte ũguo mĩaka mĩingĩ. Na twatua gũtwarana, twamenyerire gũtwaranaga ũguo, andũ makoranagia aya nĩkĩ matũra maumanĩte thutha mĩaka ĩyo yothe na matitiganaga, tũkamĩra tũrona ithuĩ tũtimenyaga, tuonaga o tũgĩtwarana. Na akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkenagia ngoro yakwa nĩ tondũ wa mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa atũtuire compatible, because we are. Na rĩu ona ngĩina ta rwĩmbo rũrainagwo atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩ ĩno ta kũmenya kũ mũndũ kwendete, mũndũ kwĩciragia o mawega, ahoya kũhoyagĩra wega." It is so good because it's genuine love. Erĩ aya matiagĩte motaro marĩa maratigĩra ethĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na arĩa mambĩtie kũgarũrania iturwa kĩhiko-inĩ. Na arĩa hoka mahĩtia rĩ, ti kũmanenehia, nĩ kũmathikĩrĩria na kũmera haha nĩ hahĩtana, na tũngĩetha anja rĩ, nĩ yonekaga, na ũkamũria wonana atĩa, we woni waku nĩ ũrĩkũ, na maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga mũciĩ ũthiĩ ũgacĩrĩte. No niĩ no nyende mũno mũno airĩtu aitũ, from the bottom of my heart, metĩkĩre gũtuĩka atumia, na atumia acio matuge mĩciĩ, matũrerere ciana, tondũ ciana icio nĩcio next generation. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, tondũ ũmwe angĩgwa nĩ akuoererwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Nayo bamĩrĩ ĩno ĩrĩ haha thutha wakwa ĩkauga atĩ kwaranĩria, kũrekanĩra na ningĩ kũnyitanĩrĩra kĩhiko-inĩ nĩkuo gũciaraga wendo mwerũ oro mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kanjama, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.